Wagi wa mawĩra gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna ũgũmĩire bũrũri na gĩkĩro kĩnene, na mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩikia mateta mao kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano na kũhinyĩrĩria thirikari ĩmaririkane, amu aingĩ ao matirĩ na wa gwĩka thengia yao gũkorwo mathomete. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa twĩkĩte gwa kahinda ka mĩeri 6, kũronania atĩ bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũnene mũno, na thĩna ũyũ ũrathiĩ na mbere ũkĩnenehaga o mũthenya o mũthenya. Na twarega kũmũrĩka thĩna ũyũ, tũkũingĩra irima rĩriku tũtakahota kwĩruta. Na thĩna ũyũ nĩ wagi wa mawĩra wa mbeũ njĩthĩ, na makĩria arĩa mandĩkĩtwo, arĩa matarĩ mawĩra, arĩa athomu na matirĩ mawĩra. Na kũringana na ũturia ũrĩa na maũndũ na kũringana na mawoni marĩa tuoete kuma kũrĩ raia, raia nĩ ĩretĩkanĩria atĩ wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ thĩna mũnene mũno na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo. Ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya kwa ihinda rĩa mĩeri 6 kaunti-inĩ citiganĩte wonanĩtie atĩ magoti ma igũrũ, aruti wĩra a thirikari kũhurũka wĩra na mĩaka 60, mũthutũkanio gatagatĩ ka mangĩ nĩ mĩhĩnga ĩgũmĩire rũhonge rwa wandĩkani wa mawĩra. Andũ arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kwanjia MCA nginya rais matigaikarage makĩria matĩna 2, na itĩna rĩmwe rĩgĩkorwo na mĩaka 5 ta ũrĩa president na magavana mekagĩrwo gwa kahinda gaka. Wa kerĩ, mĩaka ya gũtuĩka president ĩrĩa mĩnyinyi ĩnyihio kuma mĩaka 35 nginya mĩaka 30. Wa gatatũ, 75 na 70% harĩ aruti othe a wĩra a thirikari na kambuni-inĩ cia mũingĩ ona baratha ya mamĩnĩsta makorwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Kũringana na kĩama kĩu, gĩcunjĩ kĩa watho kĩrĩa kĩendekithagia mbeũ njĩthĩ, atumia o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na mawathe magakorwo magĩthukĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi cia mũingĩ gĩtikoretwo gĩgĩthingatithio na ũguo kũima mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Mwĩno internship kana ona attachment ĩkorwo ĩ part ya kwandĩkwo atĩ arĩkia internship mwana ũcio onekane ena ũmenyo ũcio no absorb no oywo nĩ thirikari andĩkwo permanently. Gũthiĩ ũhoro ũyũ wa mawĩra, kũhingũra biacara nini nakuo nĩ kũritũhĩte mũno tondũ kũingĩria mĩrigo thĩinĩ wa bũrũri ũhingũre kabiacara kanini ona kũgũra locally indo icio cina goro mũno. Na ũhoro wa ma licensing nacio thirikari ĩgekĩra mũrigo ũngĩ mũnene. Hĩndĩ ya kambĩni cia mwaka wa 2022, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgathondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, ona gũtuĩka mbeũ njĩthĩ maugĩte ũndũ ũcio ndũkinyanĩirio kũringana na mwĩhoko wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.